muraria gutire thinema cia andu mungitwira ithuĩ thinema andu aria tuikara ruguru ati kurare thinema kwa DCI thinema umuthi muraturuma mugatwita ki mugatonyarira mugatwita hasara ici tondu mwatumire mugituruithia tugicoka zero mundu arajia maisha umuthi ndaigwa andu a Central mureta andu aitu kuria thinema mokire aria thinema tutikanagerie gucoka hau na tutikwenda gwetwo thinema na gutire thinema yale haria andu acio nginya umuthi uyu maitu kuria mathire Kajiado ri kuma 1992 andu aitu ri tumwiraga atiriri guku kwanyu ko mutionaga maundu ri tiganai na guku mutimenyaga uria guthiaga mwaragia papa gutire thinema mundu anona ni ruo mundu anakuwa amwe magakua ruo nginya mariga guo muthi mekuga atia very good na no nyende tuthiage tukimenyaga atiriri mugitaga andu ni mathinire ri murie athinire niki acokire muthini niki na ndoe Central ni ndio maito ndoe Central oe baba wao aumire mukuru-ine agikora thiine wa mau Fraje agikora kundu kungi na riu akiuma ruguru na agithi Kajiado na no ruguru bado koguo gutire thinema aca Gacuri, it is very unfortunate mweshimiwa gwikaraba athikiriria andu ngiri na milioni cia andu aka discredit wabicire tuthondekete ta ya DCI niki tondu wabisi ya DCI itiba gukenia mundu iba kunyita mundu uria ureka mabitia na ndinde nyorore tugaga we are all equal before the law ongithoma article 27 ni guyugite tekuga ati tondu mweshimiwa kana Sonko arari governor ati ni agitwika mundu wa bata muno gukira andu aria mangi wendagirwo ni gukorwa akinyitwa wathora uga atiriri criminal cases itikorwa na time limit onokorwa betetie miaka 50 mithiru evidence yengitwika ni onekana the prosecutor DPP can still prosecute you joke njugi atiriri Mweshimiwa aikora ni murona wega mwithini wa thirikari ira Operation Rise a criminal enterprise na we ni uresire we mundu muthingu muno na andu ari mwina muno murece mari athingu muno the honorable thing uri andu ari honorable mekaga na andu ari dignified uri mekaga na andu ari marecire ni athingu kuri ari mangi mekaga ni ku resignaga you would have taken a microphone today wira gacuria komenda ikaigire uge ni resign kuma thirikari ni ucoke utete resignation yaku kuri ambunge uthii ugetie giti giaku uthondeke thirikari yaku ire urecire rio njega very good atiriri gacuri direka humbe hau tahutetie kau no gwenda gukuhe 1 minute nigetha tuingire handu contradictions iria ndiraigwa ciena atongoria nicio iramakia ni tondu ni ndoka ndagweta kihonge ta kia DCI ndagweta na ritwa contradiction irokira riri twatuika tutika discredit wabici cia thirikari niguo bwana Njiro aragwa my brother no na ningenda kumuria atiriri DMP wa Kiharuri ndirenda atirito special ona Sonko ndarenda atirito special ndigwenda kuyuria atiriri Gacuri ndi mubunge wa Kiharu ingioka njeke ciiko ha ironeka itaturana na mubunge wa Kiharuri ni ukuona ona gite kiu njikarire ndakihaka ndoro koguo na ndirageria kuga atiriri ona DCI aikarire gite kiu tiwe mwati mundu uria muthingu muno thiini wa thi ni tondu ni tuonete maundu maria gikora gitwagika na Beatrice no kurwo hi ndwake wochira inoro muthenya ucio yari thinema ni ndoniria atumia aria ndikwenda tumite ini oru muno kuriko ndonire Gacuri ndikwenda tumite theme na DDA nigetha tutigathukie kereke ndiciite sarakasi tondu same difference tondu ndonire andu maikio bani andu aitu atiriri era ndokiaria tondu ndi wa ruguru gutwira turi thene kuga atiriri tondu kiuria kiu kiuma very critical na ndauga ni ndana kanyuira tondu ndananyitwo no thirikari yo ino na ni njui maundu maria nderagwo nginya ngari ni icio ni thigari acio ndirageria kuga atiriri mundu wira uria hetwo arute na uigiririki na atige kuhuthirwo ni thirikari no mundu ta DCI ukorwo akintimidate wana siasa no gwenda kuria atiriri kia mwisho biu just to hammer the point twina DCI tondu urahuthirwo muno gi siasa na nino njigi uguo tondu ni wahuthiritwo kesi yakwa njuria atiriri DCI gikone araruta wira mwega muno ri yoyo ukoretwo agiuka TV ni na magatheti ni o muthenya ogwitwo kinotiri tajira kesi imwe tu ya a big fish kinoti anatora igoti-ini ega succeed ni tondu okaga akaika sarakasi TV ni agakorwo wira wake ndararuta
wira wa DCI tugukaga guku na tuthinema na sarakasi ni kwenjera kuya information ekogero atirire Didi wira wa DCI uthiragira kesi anegera kwi DPP ya thigotine. Oh my goodness, DPP athiere kai akoragwo hetwo wira ucio no kana kesi yo no akoragwo hetwo ni DCI no to DCI ndiramurika mundu wothe wa Kenya ni yoi ati thiko ici mundu wothe utaraina rege atongoria othe mataraina rege atongoria othe mataraina chorus ya mugathe jeshi ni ngenu andu acio matire na kanya thirikari-ini ino na nikio turona ihonge cia thirikari ikihuthirwo kuma iguru nginya thi o ati nginya mundu ta cifo mundu ta headman sub chief andu acio othe karaini kau ga thirikari ni ta masharti mahetwo gukorwo handu hothe woneka na mundu wa tangatanga no nginya ukorwo kimuhinyiriria na woneka turamwehe we ugakorwo onawe thirikari yo no igukwendarire hold on gwendarire tucoke nderetine no tondu hena maundu maingi muno marathi na mbere nturonire si account ne ratwikire account ya mbere kuhitukia bill ya BBI na maundu mamwe mamare marendekithio thiini wa gucenjia gwa gatibari ni kurehe urumwe honge ciothe irute wira na ikorwo independent ndego kana warora nderetino ni ona hihi kana ikinyete haria hagiriye no gukorwo eri nderetino ndikinyete haria hagiriye no gukorwo eri no the majority of the Kenyans ni marambirie ku resonate na kuona baria BBI irongoreirie aria matarona baria BBI irongoreirie ni aria mareciria BBI yokite kumaruta nyama kanua ta Mheshimiwa Ndindi Nyoro tondu Mheshimiwa Ndindi Nyoro focus yake thiini wa 2022 ure makathondeka thirikari thiini wa 22 ure merio ni makagia thirikari koguo Ndindi Nyoro umuthi mara leave 2022 matithiini wa 2021 na nikio rona atiriri mena problem na BBI ona mathina kuria thiini wa kuria andu ri marathi makoria andu atiriri murenda wheelbarrow kana murenda BBI but that is not the fact. The fact is BBI don't iroka gatiriri ikauga ni turongerera 35% of the national revenue ithiage thiini wa county aya makoria atiriri aikoro ni twagite 15% 35% irauma ko no marori kiru niki marori kiru tono ni mareciria ati we are going to create new money. We are not creating new money in the BBI. Besire tutiga kure 85% nisio the national government nisio turauga ni turiretaga 35 tugatiga 65 na thirikari turenda kuria atiriri ithenyira kuthina kure Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuria andu kana marenda wheelbarrow kana marenda BBI muragia atiriri murenda wheelbarrow kana murenda mbeca. That is a fundamental question they are not asking. The other thing ni marona atiriri 35% ino ne kuruta a big junk ya mbeca kuma kwa national government to the wa county governments. Turenda kuria atiriri if that money is put into good use then wa county government ishitu. For example mbe an example ni muno ya mutu wa mbembe mwanake wa boda boda athia akatinda agitwara boda boda muthenya mugima pengine akona ciringi magana meri agoca ciringi kana rimwe na 50 akathia akagura mutu akatigwo na 50. Supposing that 5% counties no say invest ikurie mbembe mutu umaga ciringi kana rimwe kana umaga ciringi 50 kithe mwana kesu wa boda boda ndeko muthira ciringi 50 atigwo na ciringi kana rimwe athia na muthithu. So we want to look at it from a very very broad perspective. Na ndo ya mareciria ati riu ideology no yao na narrative no ya hasla ni marona ni kureta thina tuona twathi kundu gwitagwa mashinane kwereithia andu mataukire undu wa BBI na nikio rona mena thina matirenda gwiciria atiriri ati BBI yukite kunyitanithia bururi de turari kundu gwitagwa Sagana mwathero gire atiriri BBI wona wamekira kiugo Ruto wamekira kiugo Uhuru wamekira kiugo Raila ni mwatigana na BBI Didi twagora ni kumirora the objective na agenda yayo dona how high economy hutio dona Didi andika ugo tondu high economy nyona akiandika muno direction ndona kiuria kiugo aigana na makiuria agikorwo nego ndo makiuria giko 15% niraga 35 ikaumako gegwa jateo ndegwa heana hihi niki giki ugiurio we mundu kiumbe we mubunge we mutongoria ugira andu tikiega thiini wa direction irathi na mbere Kenya be dige kuga kiria gitari kiega gacuri Kenya be nyambiririe na kuga ni mariko tungika tutagutinda tugithie BBI ni gwikira kiuru reke acoke tondu matiri moiga reke acoke tukihe mundu uyu kanya gacuri akiari matiri mwatwiro na muthenya uno kindu kiria kiuru na BBI ni ambe atwiro mu reke Didi acoke ciuria ciake ni tondu uhoro wa BBI ni uhoro wa gucenjia gatiba gacuri na ngwenda twa isolate tuiga maundu kando na kando ni maundu mariko me BBI ni meho accidentally
nĩ tondũ ta rĩu Gacũrĩ kũrĩa mũciĩ ngĩrugĩrwo nĩ mũtumia kamucere ekira kĩndũ gĩtagwo garlic ũngĩnjũria kana nĩ mũcere ndĩrarĩa kana nĩ garlic ngĩkwĩra nĩ mũcere nĩ tondũ garlic yekirwo nĩ ũndũ wa mũcamo koguo na BBI ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno no ĩgagĩkorwo roiko na mĩcamo ĩkĩrĩtwo ĩgakĩra kamucere karĩa kararugwo ndaigua ũguo nĩkĩ reke njũke harĩ kĩũria kĩu kĩa mbeca wa mbere nĩ tondũ horo wa mbeca no ũndũ ũkĩrĩ na bata mũno na njũke njuge BBI nĩ ra propose tukorwo mbeca iria irathiĩ county shareable revenue na irauma 15% ithiĩ 35%. Gwenda kũria kĩũria kĩmwe Gacũrĩ. Wa mbere MCA no nyende Ndegwa Njirũ ahũrĩre MCA kũrĩa kwa Kirinyaga amorie meriga kũheo mũcara rĩa mũico rĩ. Nyine ngũkwĩra Murang'a na arĩa njũĩ tanyire na kũrĩa kũngĩ rĩa meriga kũrĩhwo mbeca ciao cia mũcara nĩ mweri wa November. Nĩ tondũ counties itikoretwo igĩtũmĩrwo mbeca nĩ tondũ gũtirĩ. Wakerereke njuge nĩ twĩrĩga kũgĩa na stalemate kũrĩa bunge ya Senate nĩ kũririkana hĩndĩ ya corona rĩrĩa mbeca ciendaga ciume bilioni 316 na gũkĩgĩa na gĩthagathago gĩkĩ kĩarĩ kĩa one man one vote one shilling Mugathe president akiuga rĩu nĩ ũndũ wa kũnina ngahĩhe eno nĩ ndongerera bilioni 33 cithi harĩ haha nĩguo tu balance maũndũ macio ma one man one shilling nĩguo andũ othe maiganĩre Gacũrĩ reke ngũripotere ngwĩre mbeca icio ona ciringi gũtirĩ ciatũmĩrwo county na mbeca iria county magũtũmĩrwo this financial year nĩ mbeca icio ciarĩ mbere 316 nĩ tondũ ona ici 53 billion hatirĩ no wa mũico rĩ reke tũcirage cira mwega tũtakũhenia Wanjikũ na wako mũndũ nĩ wakiri na titherũ mano wathire kĩrathi ũgĩikara mĩaka ĩna na ũgĩthiĩ Kenya School of tiwe ndĩrera ndauga andũ arĩa mathondeka katiba no wakĩigua wĩho nĩ sawa is there a doubt that I am wakora dina mbere ndinoretikira aku distract ugithiete na mbere ugire sawa sawa ni dimenyerete kuhumania githemba giki Gacũrĩ tondu menyerete ndereti cia itio na ngugeragia kuga that ugithie gatiba-ini niguo ngugeragia kuga ki wakiri wakiri wothe mundu uyu wira wake akunidio guthie gatiba-ini ya Kenya the Kenyan Constitution article 203 Gacũrĩ no ngenda nguthomera ni nguguthomera no reke ndaure ni undu wa mahinda handu wa gutinda ngithoma na gatiba yo yugaga atiriri sub article 2 yugaga mbeca iria ithiaga county ni itanyiheire gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana na igagacoka gigathie ha gatatu gikauga uria turionaga mbeca ici ni kurora mathabu maria mathuthuritio ni park kana mokite thiini wa kamiti ya park bunge na magoka magapaswo bunge riu ngwenda gukuria atiriri Gacũrĩ ni turakirectio na tukaheo lecture muthenya tukiragwo ni mbeca turarehe mauti Kenya na ti uru utire mundu ngithura mbeca no ngwenda njũria atiriri no giritie thirikari no thaa ici tiga 35 kuhe county iria ciho 50% tiga 35 ni tondu riri na rimwe ni wega tukaribaga maundu maria meho njitikira tuthomere mundu uri ratuthikiriria niguo tuthie twi hamwe Gacũrĩ mundu wothe angigugu athie atiko iyo ndauga iritwa atiriri for every financial year the equitable share of the revenue raised nationally that is allocated to county government shall not be less than 15% of all revenue collected. Riu gakiuria atiriri gatiba ĩrĩa twĩna wĩtwĩrĩte ndũgathiĩ thĩ wa haha ndĩtwĩrĩte na kũigũrũ ngĩkinya ha thirikari ĩno tũkĩendete mũno ri na ĩno yendete andũ ayo mũno ri nĩkĩ kĩragiria ona pass 35 icio ikinye haria no nĩ ngwenda ngwĩre atiriri ona mbeca iria ciaheanĩtwo last financial year Gacũrĩ bilioni icio 316 ni tondu cia mbecagwo na mathabu ma gĩthirikari ma mwaka wa 15-16 financial year by the way itiarĩ 15% mbeca icio Gacũrĩ ciarĩ 30.4% mwaka ũcio ũngĩ wahetũkire mahetwo 29.4% na niĩ ngwĩciragia ona wakiri mundu thiaga gucirira nginya makaunti makihagura magavana ni akumenya maundu ta macio simple ati to nginya mathie referendum ni maundu mangikwo thaa ici no wa muico biuri kindu kiretwo ward fund wakuru kwiriciria riega riraguthugundwo ni riu ria ward fund mbeca igokaga turi igathie Wangu igathie Mugoiri na kundu kuria guothe I mean ward ciothe cia Kiharu na cia Kenya ngima no ni ngwenda ngwire atirire Gacũrĩ ni turi kindu gitagwo CDF na ni ngoria wakiri tone my brother na tuikuruganirira ri CDF yacenjirio ni gatiba ĩrĩkũ no ni ngumucokeria ndimwire atiriri gukirietwo CDF tutiatindire tugicenjia gatiba twathondekire kindu gitagwo an act of parliament na njoke ndimwire atiriri ungithie county ta Uasin Gishu kuria kwa Mandago ward fund ino turero uhoro wa BBI already iho koguo maundu macio ni mo ndireta roiko
ngameta kachumbari maria marekirwo ngima-inĩ ino turathonga riu nimo turarĩrĩria muno handu ha ngima ngima ĩrĩa ĩrarugwo nĩ BBI na regeria turendwo tuine muno ni andu ta Raila nĩ iti na nĩ ngayane nĩ tondu maundu maya mothe ni ũngĩnjũria ũrĩa tũngĩmeka mbunge ndĩna nja ta icio already ndakwĩra. Beatrice ndenda ũkũhe ndagĩka ĩmwe tũcoke tũthiĩ break. Ndũkũhe ndagĩka ĩmwe. Ũkũhe mwana nuthu basi. Wa mbere njĩre mheshimiwa nĩ inyuĩ mwe mbunge mũngĩenda kũnengera andũ ona 70% rĩ no matũnengere ona mangĩenda gũtũnengera ndauga twa mũhaka ũrore katiba tũthiĩ 35 matũnete 33 years koguo mangĩenda gũtũnengera mori no matũnengere mangĩthondeka mathabu ma audit mathabu macio marera kũhĩtũkia bunge-inĩ nigetha ũiguage manyihĩtie na haha turauga thĩinĩ wa BBI twamba twĩkĩra 35% ti minimum turambia na hau ti minimum koguo wa mbere atige gũtwĩra na CDF ĩtiguo na arauga CDF ithiaga ikahĩtũkĩrio thĩinĩ wa bills no ririkana twahĩtũkia 2010 constitution nĩ twendaga kweheria CDF ĩtiguo mekiri atĩa mambire magithie magithondeka magithie igoti-inĩ makĩgeria muona nĩwona ũrĩa methondekera o maũndũ mao macoke moke mere county assemblies kwa kũrĩa wa Sindigishu ona Nairobi nĩ kũrĩ no athi gwa control of budget ũkwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ watho-inĩ wa constitution koguo no mũhaka wĩkĩre watho-inĩ wa constitution kana an act of parliament kuma parliament ti kuma gwa county assemblies nigetha metekerio gwĩka atĩa kuona percentage ĩyo koguo ti ũndũ tũtanageria kana matarĩ mageria o county assemblies ciothe cina biro ĩyo no matihotaga kũhũthĩra tondũ control of budget nĩ ũkũria ũramĩhũthĩra na ndĩrĩ watho-inĩ wega nĩkĩ na nĩkĩo Kang'ata endaga gwĩka atĩa gũthondeka watho ũcio na turauga rĩu ĩkĩra BBI-inĩ thĩinĩ wa constitution oguo o bali na CDF na nĩ maregete nayo njugaga atĩrĩrĩ kũheshimiwa mama no mauge no marute wĩra wega rĩ nĩ tũtigane na ndeto ici cia kugaga county nĩ yoe 5% aya nĩ moe CDF rekei tũthiĩ na mbeca ciothe cithiĩ thĩinĩ wa implementation ya county government then ũtige kugaga no mũhaka we ũkorwo na CDF twĩ senate nĩ twendaga mateithie senate mone mbeca ciake cia gũthiaga weka monitoring and evaluation 2 billion they was 2 billion well whatever billion na mona nyingi muno koguo it's the same mekiri ate aya nĩo mahĩtũkagia money bill nĩ maregire nginya ũmũthĩ ũyũ senate matire mona watho ũcio rĩu ko mwe hamwe rĩ mũratũhenderĩte ĩno wega mũgatwĩra atĩrĩrĩ no mũhĩtũkagie bills tũtige gũkorwo na maũndũ maya thĩinĩ wa katiba magĩhĩtũkĩte nyingĩ mũno no nĩ ũndũ wa supremacy battles icio tũkoragwo nacio reke thiĩ thĩinĩ wa BBI thĩinĩ wa katiba tutige supremacy battles haya nake mũndũ ũngĩndena supremacy battle nake nĩ Karo Wanyina wa Mbece araiga ndaga gũikĩria onake nĩ ekũnyihia shareable revenue yakwa ya mũcara Kenya ngĩmũikĩrie